It's a sad day for Triza, very sad indeed. Rĩu mafans a Triza mamake mũraya nĩ matũngĩtwo nĩ ndeto ya kĩeha, kĩmako na kĩgagayo kĩingĩ mũno, na nĩ thutha wa page kana account ya Triza ya Facebook gũkorwo ĩhakĩtwo rĩngĩ. Na nĩ ũndũ ũrakarĩtie mafans mũno kuona Triza mamake mũraya nĩ mũtumia ũretũma mũno wĩra-inĩ wake, na thikũ ĩmwe tu Triza nĩ arakorirwo agĩ surprise nĩ kambuni ya Totos World Kenya, na kũrĩa aragĩkĩrirwo billboard-inĩ ĩmwe nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ arĩ ta brand ambassador mwerũ. Ririkana mwĩroreri account ĩno ya Triza ona ndĩarĩ na followers ona ũmwe, no thutha wa gũkorwo njata yake ĩcangararĩte, rĩu nĩ ahotete gũkorwo na more than 200k followers in less than 2 months. Ona kũhana ũguo mafans a Triza matironeka makĩrenga mwaki, makĩũria Triza rĩu etĩkĩre kũhingũra ĩngĩ ta backup, na kuona no megũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra despite all the challenges arakorwo akĩgerera. Tũkĩrora imwe cia comment iria mafans matũmĩte thutha wa Tata Esi kana Esi wa Video Official gũpost page-inĩ yake ya Facebook atĩ hii account ya Triza ni kama imeamuliwa kabisa, hata ukisearch haiko, this is too much. Mafans hamwe na arata a Triza hakuhĩ makĩmaka mũno na kwandĩka atĩ Ngai woima roho wa ũiru ũrĩ na andũ, your prayers can never be in vain, God will answer you, keep on praying. Ile wivu ina circulate, wacha tu. I have seen a fellow woman akikosoa billboard. Na despite all this what is happening to Triza, now good news are here with us that it's confirmed that on 27th April 2025 from 2 p.m. Triza wa Mũraya korwo ndokire album launch will be held at Blue Springs Hotel, na kũrĩa rĩu arekereirie posters ciake. Tata Esi akĩoneka gũkenio mũno nĩ poster ĩno na gũpost page-inĩ yake ya Facebook na kuga atĩ meantime it's confirmed. Gaka ngarekia kamera rwara na nderu gatuĩke strong. Fans wa Triza, hello! Na nĩ ũndũ wake nĩ mafans mũno makiuga mũthenya ũcio makaumĩra thuraku kuona nĩ meharĩirie gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra Triza ona mũno makĩria. Na macio nĩmo marĩkĩtie kwĩyumĩria, thiĩ na mbere na gũ subscribe kwa Kikuyu Hot News TV, ũgakorwo ũrĩ wa mbere kũmenya marĩa marathiĩ na mbere kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ, matanamenywo nĩ mbarĩ ya Nyamenya makorwo makĩgagaya.